Mbĩtĩka ici cia Cieni Super Cup itirihirwo kĩharo-inĩ kĩa Narumoro Kĩeni, timu ya Muiga Galaxy magĩtuĩka njorua thutha wa kũrũnda timu ya Karundas na mbaũ 2-1 harĩ ngucanio ya gũcitiriha. Athaki arĩa manyitire itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, athaki nĩ macakaĩte thutha wa kũigua kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtirĩrĩra mbĩtĩka ici nĩ kĩeheretio. Ĩyo nĩ challenge kũrĩ ithuĩ tondũ tweciragia through CDF mũndũ ũrĩa ũgũtũteithĩrĩria nĩ MP wa gwitũ, na tondũ nĩ akĩrutĩire kĩgĩna kĩu, nĩ gũkorwo na challenge ya gũ support ma youth. Nĩyo nĩ challenge itũ kũrĩ a youth, nĩ kuonania government ndĩragerwo nĩ consider a youth mũno mũno mwena-inĩ wĩgiĩ sports, na nĩkuo a youth aingĩ orĩire na mena talents ingĩhota kũmarehera irio metha-inĩ. Tũrona tarĩ ta hena gathĩna kidogo tondũ ithuĩ gũkinyĩra andũ acio me hau mbere rĩ, harĩ ona gathĩna, ti ta ũrĩa tũngĩkinyĩra mũhecimiwa witũ tondũ akĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. Ona thengia wa mbeũ njĩthĩ aya kuonania iheo kĩharo-inĩ gĩkĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF, rĩu mũtaratara ũyũ waya gũthinĩkana thutha wa kĩgĩna gĩkĩ gũtwarwo rungu rwa ministry ya mathako. Already sports nĩ ndute thĩinĩ wa CDF, koguo thĩinĩ wa Kenya gũtigũkorwo na mĩbango ĩno rĩngĩ. This is the first, the last phase. Koguo nĩ mũrona anake taya nĩ twamaruta kĩwanja na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa kũmeka. Rĩu no ũkire na mbeca ciaku mathaki. Nĩ tũraiguire ndũmĩrĩri ya judiciary makiuga NGCDF atĩ kahinda ka mĩaka 2 ĩthire, na nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo mecirie kana mambe marore ũhoro ũcio rĩngĩ. Kahinda-inĩ kau, timu ya volleyball ya Muiga nĩyo ĩinũkĩtie ũhotani mũthako-inĩ ũyũ thutha wa kũhota timu ya Ndathi na seti 3-2 harĩ ngucanio ya final. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.